Hi, twĩ Ayubu mũrango wa kanana na tũreuria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩhaga? Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto? Na angĩkorwo Ngai nĩ wa kĩhoto rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga arĩa mena hinya monekane tarĩ o mahotanaga? Andũ no mahote kũhakana ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa nĩ maratunywo mĩgũnda. Ũranjĩra Ngai nĩ arĩhaga akarĩha atĩa? Icio nĩcio ciugo iria twĩyũragia. No lesson ya mbere ĩrĩa tũngĩona ibuku rĩa Ayubu inyanya nĩ atĩ Ngai nĩ Ngai ũrĩhaga kana nĩ Ngai wa kĩhoto. Mũrata wa Ayubu ũretwo Biludadi no ũrageria kwĩra Ayubu atĩ ndũngĩnjĩra atĩ maũndũ macio mothe mahanĩkĩte kũrĩ we na gũtirĩ ũndũ wa wekĩte, atĩ gũtirĩ mbeũ wahandĩte nĩgetha maũndũ marĩa mothe magũkorete magũkore. Of course Biludadi hau ndararia ũhoro wa ma. No agacoka akamwĩra mũraini wa gatatũ atĩ Ngai ndangĩhotomia kĩhoto, Ngai ndarĩ hĩndĩ angiuna kĩhoto, Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto. Rĩrĩa gũka encourage we wanatunywo mbia, hihi ũkahinyĩrĩrio kana mũndũ agagũtwara na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega na ũtũraga ũragia mwathani nginya rĩ ũkandĩhĩria rĩ, Tokorwo nĩ thakame yaitirwo kana hihi nĩ mũndũ wagũtunyire kĩndũ kana akĩaria ndeto njũru cikwĩgiĩ. Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩhaga, nĩ Ngai wa kĩhoto. Gĩthĩi kĩa Ngai no gĩthiĩ kahora, no gĩatua kũhinyia nĩ kĩhinyagia. Na gũtirĩ mũndũ waneka ũngĩ ũru, wanarĩrithia ũngĩ ũtakarĩrithio. Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhoto. Ĩyo nĩ lesson ĩmwe tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu mũrango wa kanana. Rathimwo nĩ Ngai, thengiũ mũno.